Jorua maita mana muthako-ini wa volleyball mwena wa airetu kwa Nthanze Secondary School kuma gicigo kia Eastern nio matongoretie na kuruta athaki aigi makiria gucha wa timu ya gibũrũri ya airetu batakiretie miaka 20 Paul Gitau akirekereria maritwa ma athaki 20 aria marathondeka timu ino. Kwa Nthanze maratirihire ngucanio cia mathukuru ma secondary mari a mbere na Osoweto Academy mari a keri makioerwo athaki ana guku Cheptil aria maratirihire ngucanio ci mari a gatatu nao makioerwo athaki atatu. Kocha Paul Gitau atafanirie ucagurani uyu riria mathako maya marathiaga na mbere kiumia kihituku mwena wa Eldoret agititirithia bata wa mathako macio. Ciana cia miaka 20 na thi na ciana icio itingioneka irabu-ini cia volleyball no cionekire mathako-ini maya ma intersecondary schools. Kiu nikio gitumi kimwe gitumite ngorwo ndi guku tondu athaki aria marendwo matingioneka irabu-ini, koguo no nginya ngorwo guku nigetha thure ciana icio. Mathako maya ni ithuĩ tura host Kasarani na tukambiriria training itu thutha wa mathako maya. Bũrũri wa ikiti hoya ni agutafania ngucanio cia mbeũ njithi cia arume na airetu cia gĩtarũ kia Africa muthako-ini wa volleyball no ukiheo kanya ga gutafania cia airetu aria matahitukitie miaka 20. Timu ino irigirirwo kwambiriria wihariria wao kwambiriria riu bitika ici cia African Nation Championships igitanywo gutafanirio kiharo-ini gia Kasarani muthia-ini wa mweri uyu. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.